ukinya kindu the emwe ri ni kirabu ini hagiuka ka ndaruta bachelors makethia na andu angi makiru me group ugo ndikunywa maranywa akagituika attracted I don't know uthenyo situgigithie todo loading is your residence house sire house ligigana no the no this another street is here sia bay muno oroko ni thite muno no 250 ginya thaisi Thank you, Murori wa Murori TV na Kururia TV. Gunyisa gani mudhinya ogi goko na gukaribishe na gurene. Thank you, Murori, nudo agutika kutuweka murumiriri umwe wito na wahinya. Leu, gwire, nipositibo gukoro ogi share ruganoro wa kugoko kwa Murori TV na Nijira hudhumuna wuko kihurana bai ya thimu ilirona house screen ine yaku. Nia tatuwe kia kuthi nabere wuko tuwekule hera inspiring story like this one. Ruganoro ruo muthi rekiye guire. Niruganoro wa hinya, niruganoro wa fata. Toro ni mudu liretona thina, mudu lirete thina. Age kama uduma ige moru piyo agishari ya pesha. Nadhuda bada ya katuweka wako hotana na aga ya katuweka wako moroga mia. Wewe hau hihi wana lia thina, hihi nowe de kutoga. Hihi ogele tia tia. Lekete tuweke kuiwa rugano romu iretu. Kana mutumia wei haha. Atuwele kana mwanake kana animu iretu kana animu mutumia. Tuweke kuiwa rugano wake na tuweke. No before tuweke tuweke kugwira tiriri. Tuwena kabu ni ruga mete na idwe. Shikora kwedali ya migunda. Kabu ni shito. Nituweke te ududhuri ya tuwa tuweka kumenya tiriri. Mugunda ni taito. Kabu ni shito migunda erede. Na taito shi erede. Kudukwe na mae. Dhitima. Madhukuru na mwadumalea mage mwode weri kagirira. Ako ni mwena wa matu, mwena wa malindi, kule hako giguwode. Na gwire, matu na malindi ni irakura na reti nene muno. Itekira kuigidhia na idwe, kuigidhia na kabu ni shito, negedha. Utika wa kuigira ngodo, hado, ukatuika wa kambushi. Atita unisi uge kura, itiweke gito tamba thaunita mwobadha. Malindi gito tamba mwobadha kana matu gito tamba mwobadha. Ukakoro ule wa italine. Ni udushuo, no besha nini, ugigirira 50%. Kana wigirira tu giri 50. Besi si gino uri hagi okahoro okahora. Tareketo beto nedo mbireli nini, then tushoke tuvia na abere. Monax Shearters Company Limited itura kwedelia broti ishi nale data ito did and ishia moigana wa 50/100 ili ashia kudo kwega kwe nothi wa nabere ukui wa matato na neighbors newe metere ide broti ishia matu dakika ikomitu kuma matu town negiri igana lia mirogwe tano na kuwa mara KBC dakika 45 kuma Nairobi na kilomita idano kuma town ya mara tuka kwedelia na giri magana matato ma mirogo keda na keda na ulihe deposit balance ulihage oro kahora na niyodo wohoro makiria na wanaria na idwe kuhetokira 0701501578 kana otosherere Roiro Town Central Business Center third floor room 304 kulingania na fegi ya KCB. Yes, thank you. Ndo ya ndumiriri yo lekere tutuweke kunyitana na mugeni witu muthenya wa umuthi tumumenye atugeithie na tuigue rugano rwake. Yes, uhoro waku ni kwega. Wewe komare toma kwita kwate jitago Margaret Mweru wa Njiru. Margaret Mweru wa Njiru. Yes. Uga shiarirwo kuna ukarerero ku. Jeriro wa Mwangi. Mhm. Garererwa ha toro murera. Mhm. Magireu ne gunagite thiko cigano na gwito kanitha. Na ngakeigua magini arutira go sponsor airetu yari atatu mathome ngenda kumenya magiu wa mituba. Jugwa magwitaka magiu wa mituba. Magiu wa mituba no na rugano rwake ruhana ate gatuika ukinya hau akinyite ri. Akinyite atia. Aciarirwo kuna kurite atia. Tikarugano gakikoge kari gakagathaka muno tondu ndarikia cukuru form 4 aciari matiatindanire muno kwenda kuthii na mbere nanie na ngiambia kwiruta wira guthondeka thabuni ngiururagia haria Kenyatta Road gicoka ngiandika gacaruni kari muigain akone wa muigain hau mbere yari saluni ya mutumi wake ngiandikwa hau ndaikara guku ngigia mwana gisono nini muno mwana wagia ni kuhika wahika e kana no harakati si boyfriend girlfriend eh harakati ya boyfriend girlfriend tondu twathomaga nake primary ucio dagire mwana wake na sasa yeye akua job onake ni giru ni dethaga wira kana kundu ingiona wira ingiona besa nyinge ngitondu hau twari hau na commission taru bro dryer is digaga 70 na nona wari ho 30% yayo na ndogwe kando ingi muthenya umwe Nye ni dadi de ni da huri murata wakwa mwe mubatha akijira ati no ani connect it's a rover sads
na paradise ni yako nioe na no adu are jikage spa jikage massage ku ni ende de dire fea kitha fea ngiona shilingi 700 900 ngihaisha bathi yetagwo Lee Coach nio dathire now that is back in 2003 ngiharuruka Mombatha twakinyire utuko tondu ngari yo yari nguru ni athukire meri fara na ni ni dahutite muno na ni dare habathi 700 ri datigura shilingi 200 ru ndingiyetekirie kuria bathi ni ni dahutite muno twakinyire Boden Mombatha kindu ta dai nyana nduthu gikinyoguo na mwiretu ni twakomunikate e Maria Kandiri thimu ikihora ni ngirara bathi ni kiaria na maganga kimpera ndi kundu ngithie ndi mundu ndiramenya ni ndararire bathi ni muthenya uyu ngi asia office maike jira no bathi no nginyaga ithambio ngiukirio tene kindu ta 6 ni gomajirire nyume na ni ngiona handu andu maikarite gatutugo mathoma ngathiti Mombatha andu ni mari fond of ari ngathiti makathi makathoma ngithie hau ngigeria guthikiria mundu ngiaria gikuyu utiri warije gikuyu ndetonde ndakwariria mundu uri kwaria gikuyu ndimuhe thina wakwa urada mundu kuri kuthuru githuri ni cinda kana niki ti thina ni tondu ndirame ucio no ajiguire tha niguo ndirecia kafira yakwa hihi ngona nie tari beta ndikaland bokoine moru ndathie ni ndaigue mundu mwe aria tu ngeigua ti githuri gya coast ngeigua uyu ni kwiringeria githweri ngiona uyu ngiona utimu coast uti nduriri no corona up country ngemoria kuri ngiona agikuyu kana kuri maikaraga niku nigetha thingahoe fie no jo ni nyaba nyaba te tondu mundu wako ndarahingurira thimu ngithie akijirira thie mikidani kan ngimuria ngimuria mikidani besa sigana akijenes dikidate akijena ngimuria ikaba kuri ngimona niha akijia ni changamwe changamwe ngirwo ni siringi 20 ngiona kabathi haha 20 tu besa siakwa to ngukorwo ndigitwo na 180 ndiri ndiraria ndakinya changamwe hau haria ndarandie kona potris ndio ni kigia tumia tondamiria ni ke changamu na ona tiho changamu no hala majigiria ru ndia kimenya hali taheta uko na potris ngigwo uko na potris ngikira farangi ona handu hena tu shades na andu mararuga ngithie ngiria chapati choma siri gigifao safasi igere na thufu wa boso ha gidare ari ngigwo at least ru na ndimwega na ngigura tu mai twa siringi twa munyore tu twa kwi mai bendagio na andu Mombatha ma munyore one bob ginwa gitonya hau theini muthuri wa kou ri ngeigua riu ndia ndaigua mundu aria gikuyu ngihuguka akijoria nike ka ujui tondu wa ni wa kuko rimwe kimura ihi no uguo ndehugura ngiona na ni handu ingeikara thini ngeikara giti ngeikara ngeikara ngiona ngia hituka tondu ni handu urona fara ini ngiona ngia hituka na mai ma ndo nginyua mangi ma siringi no ithano rirathi Wekinya kindu ta the mwe ri ndi ndiramenya ndi komako na ndi ndiramenya ona ngwika atia wekinya kindu the mwe ri ni kirafu ini hagiuka ka ndaruta bashaulas makeri na ndu angi makiru me group ugo ni kunywa maranywa akagituika attracted I don't know uthe nyose to gigithie todo lodging isi ore si house si house ri gigana no the no this another city is here say bei muno oroko ni thite muno no 250 ginya tha isi ye to gikira ara musi ni ke 150 no go sogoda go sogoda e ko ni approach to go vinyo neza chokoza kati ya dem he do ni mogi koyo ni mogi ko ni mo di ko banya todo we asere to ni mo digo na mogi koyo ko go githori giake bado ri ni ona ri gucoka ku banya ati etago ni mogi koyo ri ni mpesa ndumira muthenya wa keri ri ma Vincent yakumugweta Okay ni maritwa ria gikuyu ni maritwa ria gikuyu riu ni twa githimuthenya wa mbere ni wagithira no ani ndi na 150 na hare riu ni ndatigitie ni nda kindu 120 after that matumira no gukiria ningira nji ningira ingi akijira ndikai me hau we tondu ajira ati wetereire rori evokerwo poti okay nigetha abate na akaja ni akandigira bia no ni ndira insist nguwa ujoki nairo ujoki nairofi akanjira ihi reke thi we ndapukerwo ngithi thabari ngugutigira mbe ndi ngugutia siringi 500 wambe ure nginya ngoro ndoka tirifu we ngi ndio ukamba ukambata twikaga muthenya wa mbere wa keri
waga tatu akihea 150 150. Muthenya waka nari akijira for money wao ri danoka hi agoko Saturday atenego kama ne bia nigetha kama ri ha besa ciao misara yao arias atena mane gere besa nigetha mahota go travel back kogo ni tukambata ju oka ru tuti agithie wiki riu twakinya Saturday ri akijira matina riu nie magira karama gerigo igi mwega tena thiko icio nona he na thiko tandihite ena dire atarihite atandihite wa 450 nie girakara muno arafu ni atumire nginya besa iria anete ni nduma ndumirire ndatigetie ciringi igana rimwe nie nginyita njira ya chaani mundu uria gwi hausa ndona ni amenya njira ya gutonya na chaani githi ngigura gicanuri ya ucanura njwire giambia kuria atumia kana no ndimakire banana matiranyita banana niki tondu kura ni mulazo riu ndidikagirie kweretha riu no ngidire nigetha mundu one niki ndirakinda amenye besa irie kuhe muthenya ucio wa mbere ndakindire atumia na makia 50 50 kogo giona sia kuona guthi gukoma muthenya ungi ngiukira bado ngiurura ngithingiragia mawira macaruni ngiuria ngiuririria ni ndathire handu hado he hakuina miti supu hado eta miti supu gikora saruni yake ndagu hau ngirwo ngide wivu atika nije gukida gikena muno niko he challenge yake ndukiria I was best in that gikida wivu customer sio wivu ni yake na bije ga todai mas yari magana matatu na nini thukwa nuthu kugo ndai asiringi magana mere na muthenya ni ngoka kida kidete 250 to tu atumia ndira akora makiruga via zikarai giorora gikoma ni gioro jingo kuria kendo ta thiko ta yagata no ri ni ndahotete gu save siringi ngiri imwe ni ndiyaga na ni ndaraga na nda save te ngiri he handu heta ukara hari ni ngeto iriganitie ithutha ungiuka kuingira KPA mwena wa kipevu ngithikara hari ngigura cotton ciendagio hau akamba handcraft ja ona tha ici ciri oho ngigura cotton icio ngithi ngikombora nyumba kara hari ya magana matatu na mama 50 na ngigura cotton cia siringi igana rimwe ni ngiambia muturire ago kira na kizano ligiakwa ngorura murato ibaku uyu wandu wathire na thire waku ri ni ari uka ni ari kuhura thimu ni ari riha ndakundeha hinde yo ona ngana ke ngani ari kinani tugucoka kindu ta mierite tatu ri hari don dasokire ngiona tondu ndathire o ngiurura go uguo ni ndathire ngikora mutumia we na handu ha gutumira nguo na agiyetwo ni ndietwa saruni akahahingania no we ni atumaga ngu hau ru ndathi hau no uyu agoka acoke aone kuria ndathire nginya communication ni ndate ni ni kwanja ndabutire nginya namba ciake ni uria ndarakarire mutumio ru ni ande hau ndakorio mutumio ucio ri ngikiambia gu akinjira ati we nyumba wa reha siringi ngirinya turehanagire rent nake na ngamwongera siringi ngiringi imwe ni undu wa gutumira dryer ni yake blow dryer ni yake indo ciake gikimwira ni sa gitikia tu no ni ndireke no ndamwiria ndireke ndo ngimwira ngimuhenia hena besa jetereire ndumirwo kuma muci no hatire kindu ndetereire nie ni harenda nda tu kuihuria o ni getha one atige kukona ni gina ni kagutumira indo ciake na ni ngiure mutumia ucio ni arikire ndute wira na by favor of god nuwe ni ndakinda mundu umwe agoka na tatu mana ni muthenya wa mbere tu oguo ra mundu ahituko oguo ma nuwe ni ndakindanire githondeka na njwiri ngini na mieri itandatu kanyumba kangi kagithamwo hau ni ndaigite tutati ni ndambitie tu cia matoko ngagura ka blow dry ki ngicoka ngicia gwamba guthamia wira itari ndirathama kana hari kuria njikara ngeto o uguo no rira ndagire kanyumba gakwa mbeca iria ngindathukumire ni thamire gacingo ka ngiri imwe na magana meri ni gwagithirio uguo ikiruta wira give have the best salon in Changamwe. People who know Changamwe, it was the only salon yari na AC da hahithetie ginya magongo guothe dakire saruni besa cia kwacio nita mugunda da yo invest ita wita mugunda mudoro ya chapot choma yes kiruta wira kiruta wira ngeciria hindu tondu ni hindu ndagia ga saruni ndagia nyumba ri ngeciria njoke Nairobi ngekinya Kenya tarodi kugira mwana ri njoke njoe mwana ri ndesi mwana watigite kuri we ratige ni die inlaws tondu mami tudagira mwana itumaga kogwo ure mose ritanake ri ni tamugoceto mugoceto itanake
tutia seto rita search to uria mundu ona ni uriire thina na mwana we ugathi kwangania tondu ni uguyo ugathi we ugatiga ugetuga na shughuli macina uguo ni guthiete ugitugatiga mwana ko ugi ni riu no agicoka Nairobi no oka dakinya Kenya taru ndi atufusire twa nyamari ngeigwa mundu ajeta magi girora na to ngirigo no we na ngari mutumia ni ungimenya tondu ndikikinyita kirathi kiu kurora ri ni muiritu itago muthoni are made broti hare daikara Kenya tarudi are made hau ngirigo mundu na haria haria ngimwita koja ndamwitire Sonia tondu ni ndete wetu wotene no rutwa mwita muthoni no akegiria Sonia no ri ndo ngiamwitire Sonia riu Sonia rikiingira imuria Sonia he niwe akijira ne ni ndekire ogwe ngukagenyitana na Sina Nairobi ye ne oturuta wira nao ngimura majunyonia wira Sonia nyonia wira akijira in fact ona tuna ma kiria tuna masaina gaiko kana mo batha rucio ngimurona ni kuongoragu gaiko mo batha rucio ni marenda guthi kwaberia kiganda akabuni etago Q7 ha ni ndathie ndara Sonia ona ni oguo muraiko kana kinandage ya hwaini ngimura ndara coka thais tukasemania mo batha hau hau ndia mwana na ngiharuruka nigetha tugamiti na sai kuya mwana yoko very easy do edu ndathie dabi na ni ndu ndoi kumahenia reke ngikagore mwana ko kindu haria fara uguo niguo thiete eh ndu ndu ngiambia rugano ki ki ukwamba uke we witue munyenyekevu na uke kuga ni ukienda gucokia mwana ki one we nyina reke ndi mucerie haha ki ki igikinya thai 10 ni ndacomoketa na mwana na ngathigwetha bathi town nigetha haruruke tondu ani maigukinya utuko na maigukamarare mekurara mumbatha twathie hesa ina icio ri muthoni ni hataga kumaririria wega we na ki na kumahe confidence yoria ajo no ria jikarite mumbatha no ria ndi mundu ini guma ni trust ndukere mathire magikombora watu marutire good will agri magakenda giandikwo giandikwo ni amanya makijira atiriri ate o ndukeo tondu ni ndi kindu contributete ni marehe ya 5% Sonia nai yakire kedio dukaini faideria ya dio dukaini ni the hell 5% to dikiri kindu dai contribute no jokage kumaroragira we tondu mekuruta afanyikazi ruiru na Nairobi ni Sonia kejira atiriri to take advantage of opportunity yo thie where the handle where the thimu where the thimu akwa ga thimu haria ugoko kedia twatigara ri ugacokia ni undu wa ugucokia kia stock ugucokia ida kuria stock wa ini nie geciria ngimura na diri capital diri ki ngirigwo ngwika atia hede ndio na kasaru ni gakono ka operate no ni ndiri akenda gutigara iretu na na muiretu mu muika ba ari mwega muno ni agetigire yandikanire na ona commission ko kasaru ni ni ngirigwo nguruta ku mbeca ni ngithi kwi Ramadan Kajembe amurika mu buge ate ngithi kwi Ramadan Kajembe ngimura ndirenda bia jabie wira kamoya ine tondu ndendekaga siasa riu ni gukinyira sanga mwe ni ndirahota kwari na andu we twike magita kia mubige atumia kwa twika mubuge ri aroka ri atumia othe cio ni ndakugagira hakiri ngata kumatwara kwi munene mata kuyaria ni ndahota kama ndu tamasi maikudi kudi si atumi to ni ndaingira ni ndaingiranite ni kudi nyingi muno ni ngethi gwika jembe kajembe akihe ngiri fote kwanja ndathire muci ndarokire gwake muci na gwaka jembe ndungiahingiririo murango ona ngikohana ati nginya kuria na kunywa ungihota be mikidani no gwaka jembe muci mundu atonyaga na gutire security ngitonya ngikuria soja ekwa mutubia munene kana munini ngirwo ekwa munini ndimweterera sitting ndimweterera na tutire twaikara one on one ati tukamenyana ni haya siasa siaka ni ndamuinaga ngimwerethera ngimwerethera akihana ta arandirikana na tondu wa hindi ya referendum ni ndaraga itamba ici ciakiri akihana ta arandirikana kidogo niere akihe ngiri fote icio ndathire nacio nginya kwe muthuri wita wa kandara haha mwembe ngimwira nie ndiri maundu maingi ukundihia atia ga space gaka gaku akinjira ararihia ngiri nyanya na nikwenda deposit ya bangi munengera ngiri 16 akijia juke na indo ciake ngithaitha muthuri ucio tondu aina sheru fitairia cia kwendia migate cia tene ri no ina gicicio na mbere wacio na ndiro icio sina gicicio sheru cia kirama tukaini tondu na cio kogo mundu ni ndaiga thimu ni uramiona ri kimwira andeithie nayo akaira ndituma yakwa
besa ici gidati gona cio ri ngithie ngigura tu thimu muthembe ngi no ngithie ngigira iria cia Q7 iria ngiheiro mari na model 10 makihethi mu piece imwe 10 na na hau ngira tu thimu ndoyaga tu thimu tatatu tu tu ngiri no ki 3310 iyo ri are the most expensive iria dai na cio cia kwendia na tu 2100 1200 tu ndo tagura 3000 na matano tu do you know they know a display yo waki 7 daso kiria thimu igire kogwe nyanya ni dedia goko koge to thimu toto dedire hakwetuothe anga datigire to thimu toire bado igire nyanya bere but then nyanya bere daso dekire faida agri 13 nie horo wakwa warurumira hau nuona muthenya ucio dedirie thimu sarun dia kinyangire ringi andu aria majoi ni moyi ginya kuhingwo ndamiendirie ndere muiritu ucio athire tondu ndonie wira ni wacoka thi ri na ngiona guko ri kunyota yakwe ri ndonie ndie ndie saruni iyo ri e capital yake ya guka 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 tauni ndamiendirie itaguthie kumionania tondu ni ndakinye ngiona ona ndata guthie ku tuike tempted gukira mundu handu hanjoke thimuini ndakiendereirio uguo ngienda kumenya nginya thimu ngiambia kumenya nginya no hore ubroka tarugu na akoro mundu ni aiye na iraiye iya phone ri woka wanjuria ngatengera na thuthaga kwira ndagira thito ni ndageria ndo thito thiko nyingi muno tondu gutire kindu gwakwa igia kuire ndire thito hatari to hari kamurango ha thutha ngikirutanga nginina nginina kindu ta mieri ta iri ri wira wa thimu wari na faida nene muno tondu ri ngi thithie thimu ndabu iya phone iyo wa mi uraiga ni uramedia nginya matano hindi nginya iya phone twa si ndegia mara matano muthungu oka oka kamenya yo ni ngiri ni twa kiende ndirie ngeni na meri kindu te tanda tu ka mugwanja hau ngirirwo handu hendagio nduka hari hathaka ya thimu mundu aremetu na ebere ngira murata wako itago faith ari na mpesa na ni ndio niki ni ndi favor ya andu kuni trust gira faith ahe besa cia iria ruti ya wira mpesa akihe ciringi ngiri igana rimwe na yendi ugio mara matatu ni efa ngine ndari na ngiri igana ngithie gira acio mahe e manyitire deposit yo ndimanengere ni ngukorwo ndetha ki to ndirakendia tu thimu hare kwendia ndendia ndiracokia thimu riu riu ni nyambe njoe nduka iriku iri to stock na yayo ikuma ku kikigura nduka iyo faith ndamucokagiria besa ciake ngine ta kindu ta 2 weeks na ndimucokagiria ngatho muno ni gwitikira kwamba gutiga wira wake ane ndiri ndariganä onake nä ndiri ndariganärwo nä guo njäkire niä ngä thiä na ngä kä ambä rä kaituka kau kangä ngä thiä ngä kä oa tå thimå gwa Q7 o å rä a ngä kä oyaga tå model no rä u ngä mera thimu må tikå he model niä nä ndä rendia må no rä u nä kå njiamini ngä mera harä a ona ndä roka ngorio thimå ta ä rä a yuma haha ngä ambia kå näo 5 pieces cia model iria cia Q7 na nona no ndirahota guthi ndago kuthue ru ndagia nginya confidence ari anda kuria kugira thimu muthenya nginya rimwe ni guthi akor ngwenda thimu kenda ri ngamura ndo nyongera ici ngukire he besa hwaini ngongerwa thimu ngita ithano ndona stock ya hari yugo nigo twatwarandire igithie ngigura nduke ngi ngigure ngi ngikora na nduka inya mwembe ngiambia guthi saina wajia guthi saina ru kwegerera murigo ru no atiga na saina ya wana kwa Dubai iwo na Q7 iwo na ndatiga ona ndona ni meki ta itari na kurero ndabia kumenya meki ngina ndabia kwendia riu nginya thimu imwe ori njoro ta Nokia Samsung to ndinge kinyirie at first no nginya ngendirie thimu cia China to ni cio cia kiri chip ni ngiambia guthie China kugira indo Dubai iruta wiro je ni twatwarana naguo nginya 2019 haria our president augire wanasema nimehamisha bahari Mombatha ugitharara andu aria othe maikarite Mombatha ni moyo guo hau ni moyo hau no andu a biacara tuoneire thina transport igithuka KP andu a clearing makihera Nairobi Mombatha mayuka ICD haya andu a kiria andu ene mirigo no na ni marazimisho koja ni mamba marazimisho ginya kiria town ni ciambia gukua cia barabara athongo kwaga ugitharara andu na makiambia kuma niri ngiita kamucemanio ngiona uria Mombatha ikara moi avenue igitharara maobici makihingwo
adware othe tucera nao aingi like 50% makiambia kwambatana mafamily mao mundu kwambia undu wagwika nairo ni ngiona ndingieterera thino wedere tondu nginya nduka ni cia depreciate goodwill yedia nduka cia kwa ciothe na goodwill kiambatana bia doka kindu ta like 2016 idea ya mutuba ni yanjukite no dia na idea surprisingly ni ndakinya guku ngiigua mutumia wa my brother na ni ndio idea biote ndimuritie ni atekaga akinjira kora gukikomba ngimuria ngimuhoya to ni the interest ya mutuba ngimuhoya ohoro ngimuhoya ngiigua no hote kupenya 2019 ndakinyire mwako gukaka guthirari ngieterera twa 2020 rio to ikoron twetia murigo end of December 2019 ngimwira twetia murigo itu wa mbere tugetia murio ni kitonya gikomba kugiuka ningi gwituika covid ni yoka na ni gwathingwo nie ni da Mombasa ndai na connection njega muno ya andu na ni doa ine in fact Mombasa we knew like everyone twaina ku ya dothe adothe nginya biashara na agikutwa ine twaina ithuothe tunajuana sana kwa higo ni ni decidedie tondu ndirigetie mutumba jari na ku ni jo go down sio the same mutumba gutira ritari ngiambia kumenya uria ingi access go down isio mutumba nginya Nairobi tondu ni kwa hingitwo nginya njira ciothe ni ni ndamikire through connections nginya kuhitukia nyambo ici ciothe ni ndamikire kwoguo ni wakoraga gikomba no magi ukinyetie murigo takione ni guthaithirwo bia rawedi uri ukwenda twedia yenderia tu yani by them ona mundu agikora ni wendirie murigo akarakara akaira akenda kurira akakuria uri ciani ngahe cina ciako irio na kirucio tondu ni hot cake wakinyia ni na dio imetumbe dia menyete furana ni ki nguo ni ki giki ni ki ni ndamenyire wira ni covid tondu ni ndagira anything ngarehe okiria gikinya ni batari ndona kindu kiyohanie uguo niguo ndacikinyagia ona dia ti ndakuria ngitia parking list ni ni batani menya ni go down ni ona dia menyete murigo ya pakitwo wega na miuri dia menyete murigo hindi yo no to ikinya 2021 mwisho ini that boom ya thiria tondu gya Tanzania ndagiria murigo time ya corona ukihana ningi tugicoka back to normal rugitia mirigo riu ni kwendia twendagia uhoro ucio wa covid ni wathirire beini cia cokire thi yani baisi adu ni mahotaga gwikinyiria we niwe covid uri umwe aria covid ya inwa wega proper ni ndingirira na ndingiria koko kana Nairobi undu uri ihinda riaguo na undu gutiru ndugumaga ngai na thutha nema ngai ni amenyaga hari renda kuruta magi yeah. Na nikio ni kwagia covid ona aria ngi makiugagiriria ndu taithu tukiriraga amenya haha inyo bai murire no nyabe ni inwe magi kuri mudu yuragia tiriri no magi monaga magi umuthi uyu ri ni tugitigire magi ni agia mwana magi umuthi ni muhiku asha ona ndu wesiria kuhika ringi asha niki na ru ni kigio gya thuri tarenda tondu ni ni jitikitie na ni njui single mother wothe angitikira kuruta wira ekurira ciana ciake atari na stress na ciana ciake cietha o ta iria cina baba wao ni jigwite ngumo ya magi ona gwituka ni thanjira kuigua magi ni sponsor airetu aiganona guthoma ni kigia tumire we waje ukorwa ati no wede uko gi sponsor sana tairia taru ni joi koroni ni ndathomire uri andi uri ndi hakiri theri to ni ndahitukite to ndahit I got a C plus kogo ni ngi agithi ni ngi agithi athire kogo ni ngi enda mundu ungi agere hi kau ndagereire tondu ni joi taru ku ndira matwara mathome ma guthoma na if they perform they are assured of the job kogo nona kuma guthoma gwake ni ndamuni na mathina maria magikoe na mu tunini tunini hihi kuringana rank ira magakigia magi na mekore nginya magithie ja cuz it is a Korean whatever program that's nice kuma haria tugicoka haria thina ni waku haria wa thini kira magire ni mathina mariko ni challenge ire kwagereire iria umuthio utangienda gucoka iri tumagate umuthio no ukire gitandaine ume tondu ngira gucoka ruo ine ruri wagereire kana then ni wagereire hede yo dekara hari ri ngobarete na ku ri maisha ni mari marito muno for one ino ni ngito
Thitima igerete kuita mikanda ya ngu. Maine tu utiri cioro. Mirira ri umenya ni ukari akindu kaharu. Ukambo kaharu thiku cia mbere tondu guku kwari beta. Ukira kuria ni ndathi. Guku guku maisa guku. Ndu ngeci ya ni thina ndani na guku ri. Ndeliraga o muthenya ngeuria ingiuka ati ndikore guku joke maisa. Dude maya mari mega ukira macio ndangu waga through. Na no ndira ngu through tondu ndire fair. Back at home aciari maugaga ate kana ndu anyu no ni daka da sejeri raini haria ni ndaumire datiga mwana ndaguria raini ngicenjia kogo matingia jethire gutire ginya communication kukua na guciaro no aciari to wega no karerwo wega na tasiana ile ingi kwanyu aciari to muligana aciari to turiere muriere uso gine brother kan sister ni sister Hedino we mo badari ni ukoro manyitete guko kana haria wajo ikarira wega ri ni ugicoko na mucio kimenyithia ciari kana kahinda ka uka kugira mwana ndoka ndagira mwana ri ndaika ikara kidogo haha thimu cianyitira ri niguo ndambiriria communication wega no ririkane kanjane gakwa gakuria thena na guka kuika tikati atiganire muno tondu it is a span of 1.5 years kogo maruzi ta contact yakwa jega matai mamenya kuria ta mieri nana Hey, rogono rwaku nirumu inspiring. Umuthi uyu ri ni maundu mariko magia ngiuga ahotete ku achieve. Maundu mariko ugihota uhotete ku achieve. Niga tuko tuki encourage a single mother we haria. Hihi wanatigwo ni mundu kana ugaga ndangihota maisha matingithi na mbere kuringano ria kwamire. Maundu maria njekite hihi ki property wise. Negurangite migunda tau ndina flat ndiraka haha green spot na nikurikia ndirarikia wow congratulations yeah ningithomithigia ciana thukuru njega mwana uri onomwe acha mwana uri adaciera uri adaciera uri wa first born niwe umurekeire birthday kanitha niwe ucio gwamba gutiguo ngicoka ru ndimo bathari ngigio ngi ngiuka kwambata na covid ri Dibwa mo bata dira uma nade uri na kamia ka iri ninge kogo covid de noka tu ona besa kogo kire na irathimo makeria eh ni ngai anyonekanire hey that one is one inspiring story kogo magi wina cina ithatu umuthi uyu three boys magi ni ngwenda waririe hari single mothers me haria kana single men kana single fathers matigitwo hari ni atumia ungikona ta hakinya muisho irangithoma nire ni cia muhoro ndoni akairitwo ati ni keita ni gukona gatigwo ni boyfriend magi ni jigwire haria mbere ri ni mwanyitana na kimwana boyfriend girlfriend thing na wagi akana na tondu ndari na uhoti ri warigwo ni wamba watukanirwo ni nduma kana wacingimanirwo tamaririe tondu tutikwenda kuigwa ngano icio cia riri mundu ucio ni akinyite muico ni kindu kiri ingiumiriria mundu wothe ungikorwo ena gathina handu kana undu uramuhinyiriria ni agi gukwihe hinya no besides all ethe undu angika kana kawira angiruta tondu idleness niyo itumaga maundu maingi monekane ungigetia wehota kwirugamia ati financially ni urewa mire ona maundu ma mangi ona heartbreak icio ndu ciigua muno ni tacoka absorber besa ni tacoka absorber ya maundu igio ingi kwoguo ni kire ingiumiria mundu ethe o kaundu ona ko no kanini ona ko ni thwiti ukiambia ambia kaundu o kanini ungika gakwan tiga guikara de tiga wetera ati besa igukure tiga gweterera kuhoyaga iko kaundu na ndakwira gutiri mundu utarika opportunity tiga gwika kaundu kana ona wira andikwo winyitirire duka makeka no ari hobesa sigana taru ni donete andu ngimuno mariga matire wira na ungira mundu nduthiweke ondahana ndangika na ni waigwe ithwe turambiriria kuma ngamaka muno magihe mundu ihari ungida kwanjiriria biashara ya mutuba narauga atiriri ari sire hira fatara mafesha mamwe maingi muno kwa kinjiri biashara ya mutuba na ndo yati hino aingire gikomba na cagure tukwe tuigana na to 50-50 kana tuigana igana andu tacio ta ma encourage marriage rĩrĩa mangĩbuata rĩrĩa mangĩgera oho warĩrie mũndũ wĩna ũngĩkorwo akĩenda ku deal na large quantity ya mũtumba rĩu akinye akuhĩrie kĩrathi gĩaku angĩkũnyita atĩa kana angĩkuona atĩa
Mudo geda kwambiriria ukaundu kanini ri ndakaigwe na thina gikomba kuu kiwanda gutumura guo ciothe kwi guo cinginya cia gibao ungi konyita ururie guko mutani kwoguo gutire besa itangeingira kundu ta thoko iyo no ngikorwo wina besa ungienda kuonererio kunyitwo njira urenda kugira mutumba Canada urenda kugira China urenda gwika ati ndiho okay okay no kihurire thimu tuikare thi guo ni uria tuikaga toitini na nagiranya na mirigo ni meingi kura na taru taki ni hinde marambia gupack mirigo ngwecia kunu ku guku mangu iria njaga fiu taki that is we have a very good opportunity ya irato na ngu na we no indo cia taki kogo ni rona mutumbo cio ko hana ati kogo no na ona ku no kundu tutari tura exploit kundu ngiuga to nginyogere Canada to nginyogere UK that is taki na ni hakwe na fiu na ni nini Wakiigwira magia kwira no munyite magi hihi nina ndio kana thimu yaku kuheana kana ni Facebook kamera magucarie kana niku ndioe we niwe uwi magi kunyita ati na baya thimu ni 0708 214703 kana 0708 214703 kana Facebook jitagwo mweru wako igi Facebook mweru wako igi yes makohorire thimu yes. No uhote gutara mundu no mekore anageria kuingira gikoba agathe gasana na imuna hari kamwira kuhana kuhana ni no ngugairi no ngugairi ringi agakonwo besa na akarikira ru ono ngimwira gikoba uga ah mikoba ni kwaicia theri ni kore ndo maroka ku otoria Nairobi town kurokago mahana oguo no ni mundu ekwenda emenyerere muno ukwenda ono ukiuria nginya nduka tondu no uhenio nginya nduka yako hari ngoragwo ukwenda ukahurira thimu ndukae kwirwo gukoko kwina magio ngi wina hagu kahenio ni ni all right all right no akiguira rugano ro magi magi ni aciaritwo ta mwana uri ungi wa kawaida na akirerwo otacionaire ingi no ihinda ria kinya handu magi atuika wa kunyitana boyfriend na agia mwana na no thokigwa aikuruka Mombatha na kinya Mombatha ihinda ria kwaga mbeca kana wa gwika ati na atuika wa gucamania na kanda na magituika gukomania nigetha magia gituika wa kuona mbeca akionagia kuria na gakuri handu ha gukoma na thutha ucio maundu magathie manyitanite kunyitana he mwanake warire na thire wa ciringi magana mana ma 50 tutina tuika kumenya kana gituikira wa kuriha no magina twira thutha uyu magicokira au kimenya na makiria no nguri atiriri we rugano rwaku ruhana atia no korwo gicari opportunity ya gucia rugano rwaku guku tutishiaga rugano nigetha hihi andu makione tari kwigana kana makione hihi tori andu makirite thina no tuciaga rugano getho kotwike wa kumiriria mundu ryo ngiragerera maundu marito kana kahinda karito rugano ro mathgi ona ria damu igwire gwito kanitha ini kure JCM ni rugano ro mwedede ko kufuatiria ne getho tuike ro akoni inspire nie na ro akoni inspire we na gwire tiriri ugitwike wa kufuataga ngano cito kaundu karera ngere no tuike wa gwacenjia nguraro yuragerera no tuike cia kuhona na maundu mangi maingi na no tuike wa gutithika haha agikorwo we na interest kodi ya mutuba horera magithimo omwirira witagwo omwironi rugano rwake kwa mururi kana gwa kururia TV na ne gutikwa gutaithia no menyoro kuingira biashara reke tunyitane guoko tunine ngano ici ciangania ne are yuragire kana ngania ne are itire ni ndwa depression ni ndwa kuria thina niguo kuma kwa mururi TV manyere muno majitaga Jefasi kana mogi wa muthoni naguo mwena wa kururia TV tuma na Jojo wa Kamau jua agikwira wa muno kamwira ni kuka chonjo kama Jojo from the mains tukakwira atiri dina bere kunyitanira hamwe na ithuĩ na ngikoi na rugano rwaku tuhurire na basi to cia thimu ni cio cikore to ingi apia house screen ni ciaku no ho to follow Facebook na TikTok saria mururi TV saria kururia TV Facebook na TikTok utiko wa to follow na ni maundu maingi muno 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 marathi na mbere makiumiraga no tuke gutwariria from the mains to akwira ngai wa muoyo akurathime na kuige ni undu wa muthenya wa rucio wota subscribe ite subscribe to our channel and God bless you.